ino anake ambata iguru na gicoka akiuma kuo rucokagiriria ruo ngudine ciake maino amakujanirie na kuo yake no arumirie ituri ciothe cia thi etagwo atia ona muruwe etagwo atia akorwo ni uwi kaba kunyirwo ni indo hamwe na uthingu ukira umithio munene utari kihoto miromo ya mundu muthingu nikenagirwo ni athamaki na kwenda makenda ndeto njerekereru mundu kiguta ndoi macio. Amen. Ati miromo ya mundu muthingu ikenagirwo nginya ni athamaki. Amen. Ati no wanakiambata iguru na agicoka. Yes. No cokagiriria ruhuho ngudi-ini ciake. Oh, gutiri. Mai no amakunjanirie na nguo yake. No Jehova. Etagwo atia? Muruwe etagwo atia? Akorwo we ni uwi. Guko mitambo-ini nikio kiigaga. Yes. Ngai witu amurathime muno. Ngai witu aromwika maundu mega. Amurathime inyuĩ mũrĩ athuri, amurathime inyuĩ mũrĩ atumia, ona anake na airĩtu na ciana citũ iria nyinyi. Ngai witũ ũrĩa wongagĩrĩra andũ matukũ magatũra mũno gũkũ thĩ aromuongerera tondũ inyuĩ mũrĩ ciana ciake na nĩ amwendete. Inyuĩ mũciaga mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga, inyuĩ mũsubscribe-aga, Ngai witũ aromũrathima na njĩra nene muno. Nikio kiigaga ina mwaka omwe andu ni matutirithĩtie wega muno. Nikio kiigaga family. Nikio ringi mundu agaga ciugo rire urira andu ya Ngai amarathime ni tondu matari ho tutingĩũka haha. Yes. Aya ni ingi gutukira muno. Mitambo ya nikio kiigaga moto itu tugathagĩrĩria Ngai tuga ni Ngai muthingu na ni Ngai mwihokeku ni Ngai muma andu ndahana mundu wa thi. Atumaga gukua agatuma guturwo muoyo. Itha ici twi muoyo ni tondu wake. Yes. Na aria Ngai aria shaitani ehitirie ati matikuria thiguku ni twarega. In Jesus. Ngai ni etikire marie thiguku. No nginya mamiri. Tondu tukwenda ithuothe tukorwo twi muoyo nigetha ritwa riake rigocwo. Amen. Yuyu mutungatiri ni acoka. Ndegũkorwo rĩngĩ. Aya maragĩgwĩtia rĩu ngũgĩka atĩa? No nginya njuke. We nawe ma. Na gwathĩka no nĩ igai. Ngoro yo nĩ njega. Yes. Tondu niĩ nĩ ngũĩ. Yes. Na nĩ njũĩ mĩrutĩre yaku ya wĩra. Na nĩ njũĩ korwo nĩ handũ hangĩ ngũgwĩtaga nĩ ũngĩahe excuse. If you. No tondu ũhoro ũyũ mwega nĩ tũwendete na nĩ ũwendete rĩ. Yes. Ndakwĩra ũke ndũngararagia. Ndingĩaga gũka mũndũ wa Ngai. Ngai akũrathime. Amen. Na nĩ wathakara mũno. Ndathakara. Andũ agĩthakara mũno mũthuri. Gathuti kau. Ndĩgĩũka na matonyo ma mũtungatĩri. Ndona wĩna itonyo. Nginya kara. Nginya kara. Nĩ woka nayo. Tondũ ngĩrĩ mwamũre. Tondũ wĩ mwamũre. Na ngaitĩrĩrio maguta. Yes. Nĩ mũtungatĩri wĩho wĩtagwo Bishop Tito. Kĩnjitĩrĩria maguta. Mĩaka ĩho mĩthiangu. Mĩthiangu. Na rĩu rĩ nĩngĩkĩraga kara. Nĩ wega. Na ngagĩkĩra nguo cia ũtungatĩri ndĩ nacio. Nĩ ũhoro wa ma. Na rĩu rĩmwe no wega gũgĩũka na nguo cia ofici. Ona nĩ wega rĩrĩ. Nĩ ishara. Nĩ honanagia andũ aya ti kwega marega. Yes. Andũ aya mena mayo ũhoro ũrĩa mararia. Nĩ andũ amũre, nĩ andũ aitĩrĩria maguta. Yes. Na igũrũ rĩa mothe tondũ na mũndũ akĩamũrwo nĩ mũtungatĩri wake rĩ akoragwo ambĩte kwamũrwo nĩ Jehova. Yes. Mũtungatĩri nĩ kuononaga atĩrĩ kana bishofu. Mũndũ ũyũ rĩ nĩ akinyanĩire tondũ mwĩto wake nĩ yumĩrĩtie. Yes. Koguo nĩ abatie kwamũrwo na heo ofici fulani. Yes. Kũrĩ makĩheo ofici ya pastor, kũrĩ maheagwo ya rev, kũrĩ maheagwo ya apostle. Yes. Cithiaga cithiĩte. Yes. Kũringana na ũrĩa mũtungatĩri arona mwamũro wa kuma kwĩ Jehova. Yes. Koguo maguta mambagĩrĩria na igũrũ. Yes. Magoka magekĩrwo wĩira gũkũ thĩ. Mũhũri. Noguo nĩguo gũthiaga kũrĩ andũ othe. Yes. Tondũ ona Daudi rĩ amũrĩtwo nĩ Jehova kuma igũrũ. Samueli athi kwa Jesse rĩ nĩ wĩira ekĩrire. Yes. Tondũ ona Samueli nĩ athiĩte aga confuse akona andũ marĩ athaka mũno kũu
na andu atungu muno kou ĩ na Jehova akimwira niĩ rĩ nditeagira andu mauthi aca onawe tiga kurora andu ociga ĩ na tiga kurora andu mauthi yes hari uria ndiyamurire nuona hari uria Jehova eyamurire koguo kwamurwo kumaga na iguru guku thi ni muhuri wa guitiririo maguta no ngikona hindi ciothe mundu aitiririo maguta ri ucio ni mundu wamuritwo na iguru yes no ni hakiri andu meyamuraga ĩ na hagakiria andu makumaitiriria maguta ona mwiro wa mwiri no mundu wothe mwamure ni Ngai ona itiririo maguta guku thi njata yake ni cainaga it's very true na njata yake ni cainaga na ndarigaga tondu naguo roho wa Ngai ni utongoragia andu actually ona andu acio meyamuraga kana makamurwo matari amure ni Ngai ri yes ugikoraga ndagika ya mwisho mundu ucio ni atuguga kana ugakoraga andu ni maramurega nginya akeanura we mwenyewe kweanuro akamenyekana uyu ni kwita ĩni na mitugo yake ndĩegemaine na ndĩingaine na ũrĩa ũhoro ũhana yes otherwise ciugo icio nĩ njega no wega kwamba kwaria maũndũ mamwe yes nĩgetha andũ magakĩmenyekana yes kwenda ũgeithia andũ aya aku aya nĩ acirika aku nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere andũ aya anĩkĩo kĩigaga yes nĩ ndamugeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi amen nĩ tũkoretwo na inyuĩ mũgakorwo mũrĩ kĩrathimo harĩ niĩ yes na niĩ nĩ njũĩ nĩ gũtuĩka kĩrathimo harĩ inyuĩ yes tondũ niĩ ndĩ mwarĩrĩria wa Jehova yes na mwarĩrĩria wa Jehova gũkũ thĩ no nginya angĩkorwo ena kĩrathimo kĩa andũ a Ngai nĩ ũhoro wa tondũ niĩ Ngai aneaga ũtugi wake ngaũrehere andũ ake amen through kiugo kĩrĩa njaragia koguo kambũri Ngai akũrathime amen na nĩ gũtũhe chance ĩno nĩguo metha ĩno ya nĩkĩo kĩigaga rĩ Ngai nĩ amĩhũthĩrĩte na njĩra nene mũno amen na Ngai witũ akũrathime mũno rĩciria rĩrĩ ona tiwe weciririe nĩ Ngai wakũheire tondu nĩ rĩtuĩkĩte rĩa kwarĩrĩria Ngai mũno na rĩgatũma ona andũ aingĩ maime ũkombo-inĩ by the way he mũtumia na nĩ njũĩ no akũtũthikĩrĩria ona kĩrĩa mahunjio-inĩ maya atuonire arĩ Kenyatta akanjĩra mwana wake arwarĩte mũrimũ wa gũthira thakame mwĩrĩ na mũthuri wake nake arwarire mũrimũ wa kuongerereka thakame akĩũra maitho atĩ athiaga kũrutwo thakame o mweri na ndĩngĩrutwo ĩneo mwana mwana arekĩragwo ya mũndũ ũngĩ makagũra thakame no ya mũthuri ĩrarutwo o mweri akarutwo point igĩrĩ o mweri point igĩrĩ atĩ tondũ thakame ĩyo ingĩhĩte kamũte maitho Kai mwathani rĩu rĩ niĩ ndiraigua ũguo nĩ ona niĩ ndaigua niĩ ndĩraiguire na mũtumia ũcio rĩu niĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ nĩ ũkuma thibitarĩ akĩnjĩra aca ndingiuma tondũ rĩu mwana ũyũ rĩ aronekanaga ta arenda kũnyitwo nĩ kansa ya ngothi nĩwe aranyua thakame ngĩmwĩra rĩu niĩ itakĩũĩ ũguo niĩ ndiũĩ ũhoro wa kansa ya ngothi ndiũĩ ũhoro wa kansa ya mahĩndĩ na ndiũĩ ũhoro wa kũnyuo thakame atĩ no nginya wongererwo thakame waikara wiki igĩrĩ ũkongererwo thakame niĩ njũĩ ũhoro wa Ngai ũhonanagia na Ngai ũrutanaga ũkombo-inĩ na Ngai ũgarũranagia rũgano rwa andũ agathondeka rwake by the way ahũrĩire ndiũĩ kwarĩ tarĩ nĩ ta thikũ ithatũ thiru no ndamwĩra nĩ ekuma nona nĩ aregire hwaĩ ta thaa igĩrĩ arahũrĩra aranjĩra nĩ maheirwo rũtha anjĩra tũheirwo rũtha mwana agire mũrimũ ndĩramwĩra rĩu o ũguo mũheirwo rũtha nĩguo maũndũ manyu mathiĩ raini tondũ Ngai ũcio waririe nĩ mũkuma nawe ũgĩkararia ũkĩnjĩra kũringana na ripoti cia ndagĩtarĩ ngĩkwĩra Ngai witũ ndoĩ ripoti cia ndagĩtarĩ Ngai witũ oĩ hinya wake na ũhoti wake gũtirĩ ũndũ mũremaga ũguo waima noguo maũndũ manyu mekwagĩrĩra tondũ hena gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma amarute kuo rĩu ngiuga ũguo ndĩrenda kuga atĩa mahunjio maya tũhunjagĩria haha na gũikara thĩ gũkũ tũikaraga haha thĩ tũkahe andũ aya ũhoro ona tũngĩaga marĩhi ma mbia kana ma kĩ hinya ũcio wa Ngai twaragĩrĩria nĩ ũrĩtwaragĩrĩria na nĩ ũrĩtũrathimaga na nĩ ũrĩtũmaga ũnene wa Ngai wonekane tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndĩraiguire wĩra ũcio ndinona arĩ wĩra wa tũhũ gũka gũkũ ndinona arĩ tũhũ gũka gũikara haha twaranĩrie
tondu andu no marigwo niki tureka no hari mundu urateithika muno hari mundu wi thibitari wirerorera mahunjio maya akatwarana namo tukaheana namba ya thimu akahura thimu yo tukahoya kiama gikaringika mundu ucio tigane guikara thi haha nikio kiigaga ri niguo itigane gukorwo twi haha nikio kiigaga mundu ucio ni angiakua ni angiakua mundu ucio ni angiona thina muingi muno no nikio kiigaga kia muruta thibitari kia muhotanira uguo no ni thibitari koguo ino ni thibitari ingi ino ni ofisi ibatie gutamburikana tondu yuikaina iguru na ikaririria nginya guku thi amen na nikio na umuthi ndoka nigetha tuthi na mbere na kumariria hihi ahota mundu amione njera ri ni kuri tuthimo andu mehithagira na kuri amo mahotaga kuiga nginya smartphone I know no unginyitwo na smartphone njera ri ni hareha thina ni ukuheana uhoro wega no kuri monaga mahunjio maya maitu tondu na kuri manjiraga ni turakuonire na mundu athikagiririo gwa akuragia haria ngione yuragire ku njera athikiririo gwa kaiga koguo no ngie na mwihoko ati muthenya umwe no ukinye nyume njera ino koguo njera ino tio muico mundu ucio akagia na mwihoko akaberia ku relax meciria akagia na kirigiriro na agetikia Ngai na hinya muingi na hindi ciothe mundu ekwa ikinya ria gwitikia Ngai ri maundu ni gucenjia macenjagia immediately na Ngai no wakiriga Mr. Kaburi mwitaga Mr. Kaburi Ngai no wakiriga eno no ukorwo ugikua rucio witikie Ngai ni ugutura muoyo no ture tondu wariri Hezekia rirwo atiriri wigaire nyumba yaku ni ugukua na arerwo ni munabii akiuga sa ni uria njui Ngai ri ni athaithikaga nguhugukira ruthingo ndiga gwiciria horo wa message ino wahe ndiciria uria njui Ngai wihokeku wake akigarura meciria make akiuga Ngai ndikwenda gukua ni ndwari ino ngwenda uhonia andu mamenya ni uturanagia muoyo na andu mamenya ni ugaruranagia maundu waririkana mundu waku na mithiire yake na ciko ciake Ngai aigua ciugo cio akihoteka kwi maundu ngiariria Ngai ahoteke akihoteka akiuga na ni magathuri gaka garabatara gutu gatibatie gukua ndakoragira ki akimwongerera miaka 15 can you imagine nginya munabii ucio ngwiciria watumitwo ni igire atiri kai Ngai wiricukagwo totuga Ngai ndericukagwo kuona tande wa maheni Ngai ndericukagwo Ngai ndagarurukaga Ngai no wike undu ericukwo na no wike undu Ngai agaruruke agutuite matuo maukue atue matua ma witurire agutuite matua ma gukuharagania atue matua ma kuhandika wega riu koguo ri ndirenda kuga atiri na insult guka na guikara thi haha haitu ri ni ndigitara hathara ona korwo no kwage mundu ono umwe ugutu support hinya wa Ngai ni ugutwaririria tondu muoyo ucio mwe twahonokia ngoro imwe twahe mwihoko ni gutuma iguru rikene na iguru riakena ona ithuĩ ni twakenererwo tondu Hezekia ekite mawiko agakenia iguru guku thiri gutiamenyekanaga no riria rire Ngai remember Ngai aririkana akiuga witurire hallelujah amen muthenya wo muthi nikio tuoka na riu tondu ni hinda ria mwaka mweru ri na andu ani tukwenda maingire mwaka mweru wina kirathimo kinene muno kia Ngai na hinya munene muno wa Ngai ni ngoretwo mahoya-ini ma kwihinga ngakorwo mahoya-ini ma fasting ngakorwo ngithaitha Ngai muno tondu wa maundu matiganite mwena wakwa hakwa nie mwene ni ngoretwo ngithumburana na Ngai ni undu wa kigongona tondu Ngai ni akoretwo anjariirie uhoro wa ministry na Ngai ni agituheire kiwanja no uhoro wa mbeca cia gwaka ri hakagia na thina nderire muthuri ungi ndiramwira ni roho wa ndire aranjira acatagaruruka tatiga kuga roho wa ndire taiga ni hinda ria Ngai riroka rikinyanirio kahora
o kahora tatiga gutinda ukiaria uhoro wa ndire tukiuga wathikire mathiko ithatu ukome spirit ya ndire tathikire magucokeria ngai ngatho omwera ni wega tondu kigongona giki giaku ri uragia ko kahora nginya ihinda rikinyanire ria kuonekana ni giako riu ri ndidiragithiete ngihoyaga ngai ngimwira mwathani tuma andu mani support tuma andu mangituhe ngiri 100 tuma andu mangituhe ngiri cia 10 tuma andu mangituitira rori ya mahiga tuma andu mangitugurira cuma tuma andu mangituma kigongona giaku giakike ndi hau ri ndigwa mwathani andeithia kuhoera andu arata kwa ona andu aria tutaiguithanagia ni ukoraga muturire-ini kuna andu matarakwendera wega wageria komenda ukona matirendeka metuite hinga na makenda gwitua thu ciaku marwe nawe o uguo tuhu na he maandiko maragio horo ucio na ni Daudi waigire ati akiuga andu aya mwathani metuite thu ciakwa o uguo tuhu mararwa nani oria ni ndiramendera wega oh hallelujah ani njaragia ciugo imwe cia ngai ngahoteka muno ciho tondu riri mundu no ime from nowhere akumenere ogithithi niguo uhunjie uguo turahunjia haha hari ha gukomenti ri akurume no uoma ugiate mwathani thire gukwariria ndinyihitie muno ngienda o mundu mwetu arathimike no ni haimira mundu na tutoaine etu atho yakwa uguo tu arenda guthukia kiria kiega wikirite thiini wakwa mwathani he hinya wa kumwenda riu nie hoyaga mwathani he hinya wa kwenda mundu uyu ona haria atari na njira cia kwendeka ri ona haria ciugo ciake itari cia gutiika ri ta he hinya wa kwendeka riu ngihoya mahoya mau ri nie mwathani aranjira atiriri kuri andu mohetwo miturire-ini yao na magongona na ndirathoma maandiko ngwenda tuthome tondu ntwambiriirie kihunjio na riu kihunjio giki turirikiriria na mahoya niguo tondu ni mwaka mweru niguo na mwaka uyu wa 2023 ngai aratuingiria na victory uhotani uria utari wonekana na toria twaigire hena gutengerio ta gathwariga uguo niguo turatengera tukinyire irathimo-ini citu tukinyire ciraniro-ini cia ngai mundu ndakanae gukura miaka ikinye ho ati ona ngirathimo na ngari ndungitwarira no wirire muruguo kana kihe kia muruguo yuke gigukue tondu ukurite ona ngari iyo tiwe wegurira wagurirwo ni muruguo kana mwana wa murugu ni tondu hari na kirathimo no gikinyitwo ni ma spirit na he ma spirit makoragwo meo mangi mokaga ni undu wa kurogwo andu matigeciria kwina orogi gutiri orogi ni tukumathomera Biblia nginya Jehova ni araiga ni nguka andu ena orogi ona maandiko ni marauga mutumia murogi ndakare kwature muoyo kwi ma spirit morogi kwi ma spirit ma kirumi na kwi na ma spirit ma mihiriga na kwi ma spirit mangi metagwo mudai kitu makoragwo makidai kitu tondu aria makuire teneri matigire thiri na thiri ucio ri uturaga witagia very true no anyita na riu twahonoka ri ni undu uria mwathani anjariirie ri thakame ya Jesu ininaga mehia no horo wa magongona ri no nginya ngirugama kigongona-ini kia ngai urute igongona wiyohorithanie na magongona ma mbara wiyohorithanie na magongona maria manyitaga irathimo wiyohorithanie na magongona maria mariraga tondu magongona ni mithemba mingi kana spirit kana marohori ni mithemba mingi muno iria igiragia mundu agie na thayu agie na thayu taru he mutumia umwe turahoyaga nake na ari Amerika riu ena ciana ithatu ciana ici ithatu ri umwe Kenya na igiri cia Amerika aya me Amerika ri ni manyuite makanywa makerigo uyu wi Kenya nake ni fagi ndaremenya akanjira riu ri ni ukona ciana ciakwa ni cianyitirwo ni maroho moru tukihoya ni ngai akinyonia akinjira atiriri tondu ithe wa ciana ici matituranagia ri matituranagia
mutumia uria wahikirio ni ithe wa ciana ici ri niwe wathire handu akithukia ciana ici nigetha itikanacoke na kuri ithe ciende igai akiuga ndirenda ucitue mburiri ndenda ucitue buramatu na ndenda ucitue kindu hatari na uria kinyiranaga ni uria ingekua nigetha uguo ahikire ciake ri ituike igai ria mundu uyu na mundu uyu akiri na indo no anyita riu nie mwathani akinguriria undu uria tubatie gwika uria athire akiruta kigongona kwa mundu mugo nigetha kimwaragiririe kinyarire ciana ici na ithuĩ uria tubatie gwika ni guthie mbere ya Ngai turute kigongona mbere ya Ngai na kio riu kiambiririe kwaria kinyume iguru ria kigongona kia devil kana iguru ria kigongona kia ganga riu Jehova uguo niguo arwaga mbara andu matige kuga thakame ya Jesu ni iganite tondu kurwo thakame ya Jesu ni iganite kuohora mwari uyu na kumuhonokeria ciana ciake ri na ni matondu mwari uyu ni muhoi piuri ni mwitigiri Ngai piuri nginya taithi ni arutaga ri mama maciana ciake ingire na uhuru wa thakame ya Jesu no ona thakame ya Jesu iguthambitie ni ubatie uthie magomano-ini umenye kiria kiraria kiria kingi ni tondu he mundu Jesu ahonirie murimu wa mangu mundu ucio akirugaruga akiambiria kufuata Jesu Jesu akimwira aca ndukafuate ambothie kuri Arawi wionanie na urute kiria Musa igire kirutwo nigetha gituike wira wa hati we muhonie koguo he maundu ubati onawe kuhana ta muganga mbere ya Ngai ugia atiriri githithu ici ciakwa itithiete ikambata ikaruta igongona kwa mundu mugo nigetha nyaririke na nie ndathie kuruta igongona hari muthinjiri Ngai tuone ni igongona ria uri kugia na hinya na nigetha tuingire maandiko-ini ri tugie atiriri Elija ri riria onire uria andu mahana na uria kwaganwo ri na uria andu manyarara Ngai ri aigire riu ngwenda tucamanie kirima-ini inyue Baali murute igongona na ni Elija nduta igongona Ngai iria igwitikana igongona ri na iria kwarurukia mwaki ri iyo niyo tugutungatira inyue Ngai cia Baali thie murute igongona rianyu na ni Jehova Ngai wa Israeli murutira igongona ni ukuona eri mari na igongona eri mari na ki na igongona Elija ni oe Ngai eho ona aya ni moe Baali yeho no matiathire kumita tuhu ona Elija ndathire gwita Ngai tuhu Elija athire na igongona anabia Baali magithi na igongona o mundu arutire Ngai yake igongona riu ithuĩ kiria tuhingicitwo ni ngoma na gukagia na hunji amwe marahurana na uhoro wa magongona ithuĩ tutiriga magongona maria marahuraga ngoma ithuĩ turaria uhoro wa igongona rina uthingu wa Ngai na rina wihokeku wa Ngai na ri maandiko-ini na ri maandiko-ini Elija ambata athi arugama na igongona aroraga andu a Baali akamathimira akamoria kai Baali ekomaga mutikiananirire gukira uguo muraria muone kana Baali eno ni guyukira ya mukira igongona rianyu kumanyenya akimanyururia na hindi yake ya kinya tondu Baali ndigana gwitika ri na ndigana kwamukira igongona ri erire Jehova atiriri amukira igongona riri wonia andu aya ati niwe ndungatagira amera nginya maitiririe ngo ciake mai magitiriria riu point ni atiriri tutigathi hau deep point ni atiriri igongona uria rirutaga wira Jehova okire agicina igongona ria na mwaki niguo gukimenyekana Ngai wa Elija niwe Ngai na from hau ri mbura ikiratha kura na maundu magicenjia riu ndirenda kuga atia hindi iria wona ugwati ni woka ri tateng'era urutire Ngai waku igongona tateng'era urugame kigongona-ini withaithanirire na igongona ria ihaki wire Jehova woka nigetha agie na gukuiguira tha na wone ni ukuona uhotani nigetha unyite haria turi na point iria turiri tahumburia atiriri bururi ithathatu atiriri bururi ithathatu ni utuguthoma na tukumithoma uguo ndaihu tuthome ta turathi guthoma yothe
nigetha andu amanyite to ithuĩ tutire na ihenya kire ithuĩ twĩ nakio nĩ kwenda gũkũhĩgia tondu ithuĩ tũrenda atĩrĩrĩ mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa ũgũthĩnjagĩra rĩ kana ndungata ĩyo mũthiaga mũgaikara mũkahoya nayo rĩ ta mĩthengerere ũmĩre atĩrĩrĩ harĩ na ũndũ ũremete mwaka ũyũ wa 2022 no mwaka ũyũ wa 2023 rĩ ta thaithanĩrĩra harĩ Jehova Ngai waku na tũthaithane twĩ hamwe twĩna wĩtĩkio na ndutĩre Ngai yakwa igongona nigetha maũndũ makwa magĩrĩre nigetha hinya wa Ngai wonekane na nĩ ũkuona ũrĩa maũndũ mekwagĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Atiriri bũrũri 6 namba cia magũrũ-inĩ 301 mũndũ ikorwo wĩna Biblia na ndaramenya atiriri bũrũri ĩha tũthome thoma ĩrauga atĩrĩrĩ ningĩ ciana cia Isiraeli igĩgĩka maũndũ marĩa monagwo me moru nĩ Jehova nake Jehova agĩcirekereria agĩcineana moko-inĩ ma Amidiani mĩaka 7 nona hĩndĩ ciothe andũ mangĩka maũndũ marĩa monagwo moru rĩ nĩ Jehova rĩ harĩ mũrango Jehova eheragia mũrango ũrarĩ mũhinge Ngai akaũhingũra na harĩ rũirigo Ngai eheragia rũirigo rũrarĩ rũirige rĩ Ngai akarũirigũra na rĩu kiugo kĩa Ngai kĩrĩga atĩrĩrĩ maũndũ marĩa monagwo marĩ moru rĩ nĩmo ciana cia Isiraeli ciekire nake Jehova rĩ akĩmarekereria moko-inĩ mao Amaleki na Amidiani mĩaka 7 Jehova nĩwe warekereirie Ngai nĩarekagĩrĩria rĩngĩ ona andũ manyarirĩke Ngai rĩngĩ ona nĩahingaga mĩgũnda ndĩkamere Ngai ona nĩatũmaga kũgĩa ng'aragu nĩgetha andũ mamũririkane nĩatũraga rĩu Ngai rĩ nĩekire ũguo nĩ ũndũ Isiraeli nĩrĩehĩtie after that nao Amidiani makĩhota Aisiraeli o kũmahota nacio ciana cia Isiraeli igĩkĩenjera marima irĩma-inĩ ona igĩthondekera ngurunga ona mĩciĩ ĩrĩ na ihingo nũmu nĩ ũndũ wa andũ acio a Amidiani nona rĩu ũrĩa andũ makonfisaga maũndũ andũ mona mogwati mambagĩrĩria kwĩyethera ũrĩa mangĩhonokia ciana cia Isiraeli rĩ ciambĩrĩria gũthiĩ irĩma-inĩ kwĩyenjera marima ma gũikara ciaima mĩciĩ yao ciathi marima-inĩ cirarage marima-inĩ arĩa mena mĩciĩ na mena tũũhoti rĩ makĩambĩrĩria gwaka ihingo nũmu tondũ Amidiani rĩ nĩ mamatoria na kambũri nĩ ngwenda gũkwĩra harĩ hĩndĩ twĩrĩga kwaria nawe tũkaria atĩrĩrĩ Ngai wa Isiraeli oĩkaine ndahotagwo na andũ othe mangĩiguire Isiraeli nĩ marahĩtũkĩra itũra rĩao rĩ nĩ kũra moraga matikoragwo nĩ Ngai ya Isiraeli tondũ Ngai ya Isiraeli ndiahotagwo na nginya hĩndĩ ĩrĩa mathire gũkuhĩrĩria Jericho rĩ andũ a Jericho nĩ rũthingo makire nĩgetha Isiraeli rĩtikagere kwao tondũ nĩ kũĩkaine Isiraeli rĩngĩtuĩkanĩria kwao rĩrirĩrie Jericho ĩyo Ngai wao no nginya amanengere rĩu Isiraeli rĩrĩ rĩathiĩ kwĩhitha mĩtaro-inĩ rĩathiĩ kwenja marima rĩathiĩ kũhũra mahiga rĩikagia mahiga gatagatĩ mambĩrĩria gwaka ihingo nũmu nĩ tondũ nĩ mariganĩrwo nĩ hinya wa Ngai wao kũrĩa marutire Misiri ciama iria maringĩire ũrĩa oragire thũ ciao ũrĩa matunyanĩire matũra ũrĩa makinyirie Kanani na guoko kwĩna ũhoti makinya rĩu nĩ ihinda rĩa kwĩhitha tondũ nĩ meka ũru mbere ya Ngai macoka mariganĩrwo nĩ ũhoti wa Ngai tathoma wĩigue ithe twĩkauga atĩrĩrĩ na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli makorirwo mahandĩte irio Amidiani magĩgĩthiĩ bũrũri wao me hamwe na Amaleki ona ciana cia mwena wa irathĩro magĩkĩambata makahũrane nao nao magĩkĩamba hema ciao mamang'etheire magĩgĩthũkia irio iria ciarĩ mĩgũnda kũndũ guothe o nginya Gaza nona Amidiani rĩ meterera Aisiraeli mahande nao mathi mamba hema ciao manyitana na Amaleki na ciana ingĩ ciho mathi mamba hema maceng'ethera mathũkia irio cia mĩgũnda tareke ngwĩre kiugo gĩkĩ kĩa Ngai ũrĩa gĩgũthamakagĩra kuri ma spirits rikaba zente libaida rifana saka ya mayandara thank you Holy Spirit of God tondu andu ni maraima kombo-ini gutire mundu ogwitikia Ngai tukumutiga kombo-ini thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu kuri ma spirits
makite hema matung'etheire Yes. na wira wamo marenda gutiga ni mathukia urimi wa migunda itu no urimi wa migunda itu ni hari urutaga biashara. Yes. Urimi wa migunda itu ni kiria wina kio bengi. Yes. Urimi wa migunda itu ni ciana ciaku iria Ngai akurathimite nacio. Urimi wa migunda itu ni mutumia ucio waku Ngai akuheire. Yes. Urimi wa migunda itu ni muthuri ucio waku Ngai akuheire. Yes. Amidiani na Amaleki mama beire hema mang'etheire. Hena andu mareteta muthuri waku marenda kumuikia box mamwitagia kiria giothe arona we unyaririke. Yes. No maundu maya marekeka niki ni tondu Israeli ni riagarurukire watho wa Ngai rikeremera Ngai. Hindi iria ciothe tweheria Ngai maundu-ini maitu kiria gikikaga kuri ma spirit moka magaka hema ciao itung'etheire na maroho macio ri matiukaga ati nigetha matwirorere uguo wiki mokaga nigetha mathukangie irio cia migunda itu. Amen. Na kuria andu aingi muno indo ciao ithukangitio ugacokaniriria kamilioni gaku kagima maroho ma Midiani na Amaleki magakwambira hema makurorereirie ukenderio kigwanja riera kana ukanengera mundu thimu ikahora ta mundu ungi wanjirire aguraga mugunda wa milioni 5 guku Kenya wa eka 5 o eka ngwiciria kendagirio milioni riria arikirie kuriha eri twariha ni agutumirwo taito ndirakwira thimu ikihora akiuma Amerika ta muhogoi agioka agikorwo na office iria eragwo gutire o riria andu tacio gutire milioni ciake igithie no uria murutite wira muritu bururi ucio mwathire aratakwa manjiraga matikomaga aratakwa manjira marutaga mathaa 24 aratakwa manjira matura mathabari uhoro ucio wa gwetha bicio na thigino milioni 5 ikang'etherwo ni ya Midiani na Amaleki magacihukia tondu makire hema mang'etheire migunda ya Israeli nigetha mathukie irio iria ciari migunda ti tondu magethe ona ti tondu Israeli magethe no ni kumonuha rikuria andu monuhitwo muno makonuho wewe mabururi maya maarafu na niguo kwira muritu na niguo ari kuriski urariski muturire waku ugacoka ugatumagira mundu mbia akaria ciothe ta muiritu ngireke ndimagweta gwete uguo nigetha andu mamenye kiria kiratuma tuge ni tukuhoya na ruo twire Ngai honokia andu aku na weherie Amaleki na Midiani aya na hema icio cia mburanie akanjira wihokete mamu wao ni ukumenya agatumagira mamu wao riria arokire ri after miaka iri areriwa ati ni mamu wao mbeca cia mbere watuma ri ndekiriona ni hari kiama ndaingirire riu ningi ni ndagurire brother yaku nduthi ngigurira ucio ngi nduthi watuma na riu ningi ri kawe utareciragia ni turariaga na tukanyua mwana uyu watigeire ureciragia arariaga ruhuho mbeca iria ciaku ndigetie ri ni 10,000 Ngai na hindi yo ri aranjira mbeca iria onaga acibite ri ni 800,000 800,000 na 10,000 ri mathabu marokanira na kuria ri nyina amwiraga we tomatu no ndirakuigira riu nyina amwiraga atiriri riu ri ndugitunya your brother nduthi ukiendie mutunya wendie ukimutunya ukiendia ri umenye guikara ku muciari wake umenye guikara ku no ukimutunya umenye kana ndaguciarire nake ngimuciara na your brother reke yake we ni ukugia chance yengi ucoke wethe mbia mundu ucio acoka ririkana wira uria ararutaga kuriski kuria ararisikaga anjiraga ati kuri kundu andikitwo ria mbere akiura akihitha agithie handu mathiaga tu office tuthia kurorwa andu a wira ningi agioka akio ni mundu ungeru mwegega akiota gukorwo agituma mbeca icio no wakinya wakora 10,000 ukarigwo kana iratu kugura kana gathigino kwamba kwihura norethagira riũa-inĩ rĩu ati urenda guka ukiambia uhorere thiku ciganona we enjoy andu na ni hindi wagicoka hindi yo ni maituguo ukumwika atia githi ndurona ucio ni spirit igwakeire hema nigetha
emurie kiria kinini urona naguo roho ucio thiini wa ritwa ria Jesu ri niguo turaiga roho ucio nduri na hinya thiini wa ritwa ria Jesu kiria giaku kiritwo ni ngigi nigikwarahuka ringi na githuki kiri na muti uria muteme githuki kiu nigiguthunduka thuna thiini wa ritwa ria Jesu to ni turathie mbere ya Ngai tumurutire magongona makuga ni twarega kuhinyiririo na ni twarega gutuo ngombo ni aria angi na ni twarega gwakirirwo hema ni Amidiani na Amaleki thiini wa ritwa ria Jesu wa Nazarethi uria turaga muoyo twirutire magongona maitu magutuma miturire itu ya ndandurirwo mihaka na magutuma Ngai witu wa Isiraeli atwaragiririe tathi na mbere na kuo bururi wa Isiraeli matigana gutigia kindu ona kimwe kingituria mundu ona ari mburi kana ndegwa ona kana ndigiri indio ti Amidiani mareka mitugo yo Amidiani mareka Isiraeli uguo ithano kauga atiriri ni gukorwo mabatire kuo na uhiu wao ona hema ciao magigitonya bururi ucio magigitonya bururi ucio matari otangigi ni kuingiha andu acio ene ona ngamira ciao matiatarikaga spirit maria manyariraga nduri matitarikaga na ungihiturwo ni maroho riwa ni Amidiani ungihiturwo ni maroho ni tondu wa kuremera Ngai ri na kwagarara watho wa Ngai ri ukoragwo ni maundu mataraereweka ono karigagwo no wakurugire na sometimes no ukorwo atikurogwo ni ma spirit marahukite nigetha marue bara nawe tondu nawe nduri na ruirigo tondu kire kiragiria ugie na ruirigo ri no wathire ugikararia Ngai waku tondu Isiraeli meritwo atiriri mwakinya Kanani ri ku ni mugukora andu na ringi maundu mao ni magiriire muno andu acio aku Kanani no mutikarumirire Ngai icio ciao na mutikihoke Ngai icio ciao na mutikana cinamirire ona mutikana thi kuhoya Ngai cio geni ni tumanitie na inywe Misiri tugakinyania Kanani ri muthio na mbere na kundungatira no mathie kouri magikora kwina Ngai kuo cironania ta cigiti andu acio mena starehe makiambiriria gucihoka na magiambiriria guciekira magongona makiambiriria gucirongoria nake Jehova Ngai ri agituma mokirirwo ni Amidiani aya na Amaleki na ko ndeiga atiriri thu ciaku ri ikwarahukagira ni kwaga ugi wakumenya atiriri Ngai uria wakurutire Kenya gigutwara ku uriri na Ngai uria gwikaritie Kenya tondu na guku turarithia andu me Kenya tukaria nginya andu me mabururi ma nanjari Ngai ucio ri ni ubatie kuririkanaga haria kurutire tiga guthie gukofia mitugo ya andu acio tiga guthie gwika maundu maria andu acio mareka na ni uramenya wega we maundu macio ri matiri Ngai na Ngai waku Ngai wa Isiraeli ni urona wega ni kuhitia urahitia wihumbe na mihumbire ria irakorania na Ngai waku thie na mithiire ria irakorania na Ngai waku Ngai uria waku wakurutira from nowhere ri agigukinya hau ukinyete ri Ngai uria wakurutira bururi wanyu ri agigukinya hau akukinyetie ri tatwarana nake maundu-ini maku mothe nigetha ndakarekereria Amidiani aya nigetha ndakarekereria ao Amaleki thiini wa ritwa ria Jesu tathi na mbere na matonyire bururi ucio nigetha makawanange biu Aisiraeli magikihinyario muno ni Amidiani acio na cio ciana cia Isiraeli igikaira Jehova na gwikinya atiri ati ndeciana cia Isiraeli ciakaire Jehova ni undu wa Amidiani ri Jehova agikirekia munabii hari ciana icio cia Isiraeli no raigua ria kuri atiri tambo thikiririe Ngai ri ni mwihokeku muno Aisiraeli mona ni meguthira ri makaire Jehova nake Jehova ri akirekia munabii haleluya andu angi ni mathurite anabii muno na andu angi ni monaga anabii tari a maheni na andu angi maiga ati ni nyenda kwihoera Ngai wakwa ni ndatiganire na anabii tondu anabii aya ri
ndimetĩkĩtie ona njĩra ĩrĩa we ũtakimetĩkĩtie nao no kĩo kĩa Ngai kĩrĩa atĩrĩrĩ Jehova Ngai rĩ rĩrĩa aiguire kĩrĩro kĩa Isiraeli rĩ arekirie mũnabii nĩgetha mũnabii arehe ndũmĩrĩri njega nĩgetha ũkombo ũthire tondũ Isiraeli nĩ marĩrĩire Ngai ũmũthĩ ithuĩ tũkĩte haha tũrĩrĩre Ngai hamwe nawe na niĩ Ngai akandĩkia ndĩ mũnabii waku nĩgetha njũke ngwĩre atĩrĩrĩ ũkombo ũcio ũrĩ naguo rĩ mũthenya wa ũmũthĩ rĩ nĩ tũkũmomora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu magongona macio makĩrĩirwo nĩ Amaleki magũkũrĩire maitho rĩ nĩ tũkũmamomora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu no na ithuĩ rĩ no nginya tũrutĩre Ngai itũ igongona rĩna wĩigĩrĩrĩkĩku na rĩna ũma ũcokanĩrĩrie nyũmba yanyu ta ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa Christmas na ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mwaka mwerũ uge mwaka ũyũ wa 2022 twambĩrĩria arĩa ithuĩ no rekei rĩu twĩte ndungata mweri ĩmwe January tũrĩanĩre na ndungata tũhoe na ndungata tũrutĩre Ngai igongona tũmũingĩrie mwaka ũyũ witũ wa 2023 atwarane na ithuĩ na hĩndĩ ĩrĩa ũgwĩka ũguo rĩ nĩ ũkuona ũrĩa Jehova Ngai agwĩka maũndũ mega nĩ wega kũruta igongona rĩa kĩambĩrĩria kĩa mwaka na nĩ wega kũrutĩra Ngai igongona rĩa kũhinga mwaka nĩgetha Amidiani na Amaleki matikanakwambĩre hema makũng'etheire andũ aingĩ mambagĩrwo hema mang'etheirwo na andũ aingĩ mokagĩrĩrwo nĩ thũ ciao nĩ tondũ matihingaga mwaka na igongona na matihingũraga mwaka na igongona no nĩ tũkwenda tũgũtare tondũ ndĩ mũnabii ndeketio nĩ Ngai nĩgetha we ũkũigua mahunjio maya ũkinyĩrĩrwo nĩ ngumo njega ya Ngai wĩrutĩre igongona rĩa kũhinga mwaka na ũrutĩre nyũmba yanyu igongona rĩa kwambĩrĩria mwaka wone weka ũguo ona ũngĩgathiĩrwo kwago ona ũngĩgakorwo umĩtwo thutha nĩ kĩng'ũki ona kũngĩgakorwo nĩ roho wa family ũrĩa ugaga family ĩno ndĩgatherema we ũgatigithũkanio na family ĩyo nĩ ũndũ wa igongona wĩigĩre na mũtũrĩre ũngĩ tondũ igongona nĩ rĩaragĩrĩria mũndũ mũrume rĩkamũtua mũrathime igongona nĩ rĩaragĩrĩria mũndũ wĩna kĩng'ũki gĩkamweherera akohorithanio na kĩng'ũki agatuĩka mũndũ wa mũhĩrĩga wa Isiraeli thiĩ na mbere Ngai wa Isiraeli oiga ũũ aiga o nĩguo mũnabii aigire niĩ ndamũrutire bũrũri wa Misiri nĩ niĩ ndamũrutire kũu mwarĩ ona ngĩmũruta nyũmba ya ũkombo na ngĩmũruta mathĩna-inĩ na ngĩmũgimaria na ngĩreke mũthome study nursery ngĩreke mũthome study 1 ngĩreke mũrĩkie 8 ngĩreke mũthiĩ form 4 ngĩreke mũthiĩ university ngĩreke mũthiĩ America ngĩreke mũthiĩ UK ngĩreke mũthiĩ Dubai ngĩreke mũthiĩ kila mahali ngĩreke mwĩtheremere mwĩ bũrũri wanyu wa Kenya toguo ithuĩ tũrĩ nĩ Ngai witũ watũrutire no nĩ atĩrĩrĩ Ngai witũ atũrutĩte nĩkĩ gĩatũmire ningĩ tũcoke tũriganĩrwo nĩ Ngai ũyũ nĩkĩ Ngai ũyũ tũtamũrutagĩra magongona ma kũmũthathaiya nĩkĩ ithuĩ twĩhũnagĩrĩrio nda citũ tũkaga kũririkana kwĩ hĩndĩ tũbatiĩ gwĩta mũnabii arũgame mbere itũ tũmũnengere igongona atũthukĩre kĩrathimo kĩa Ngai atwarĩrie kĩrathimo kĩa Ngai hau nĩho andũ aingĩ mũno morĩte tondũ family nyingĩ itirĩ na mũnabii na reke ngwĩre kambũri mister ndũkanaikare ũtarĩ na mũnabii wa gũkũrathagira nĩ wega mũno gũkoragwo na mũnabii ũrĩa ũtĩĩte ugaga atĩrĩrĩ ũyũ nĩwe mũnabii wakwa no nĩwe mũnabii wa family yakwa no nĩwe mũnabii wa family itũ ũyũ nĩwe tũthiaga tũkarutĩra igongona agatũthaithanĩrĩra kwĩ Ngai yake haleluya tondũ ona andũ a tene ũguo nĩguo matũire ona thamaki a tene ona Daudi na arĩa angĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na Ngai na mũnabii wake ũrĩa wathiaga ũkaiga mũnabii wakwa ũgathiĩ harĩ ũkaũria Ngai araiga atĩa igũrũ ritũ Ngai arenda atĩa nĩ tũtwaranĩte wega na Ngai mũnabii agakĩrora na igũrũ roho mũtheru wake mũikũrũkĩra agakĩarĩrio nĩ Ngai agakĩmwĩra nĩ mũtwaranĩte wega na Ngai kana mũtitwaranĩte wega na Ngai okorwo nĩ mũtwaranĩte wega na Ngai rĩ mũgakĩmũthukĩra igongona rĩa ngatho cianyu okorwo hena handũ rĩ mũgakĩmũthukĩra igongona rĩa rĩtagwo rohohio horohio haleluya gũthukĩra igongona rĩa ũheri na gwakĩra Ngai hau tũkũhĩtĩirie Mwathani tũiguĩre thayũ tũcokererie njĩra-inĩ ciaku nĩrĩ wanathiĩ ũgathukĩra mũtungatĩri waku igongona rĩa mehia rĩa gũcokererio njĩra-inĩ cia Ngai nĩrĩ wanathiĩ ũgathukĩra mũhunjia wanyu igongona ũcio mũnabii igongona rĩa ngatho nĩkĩo ũrona andũ aingĩ mũndũ anyitwo nĩ kabara kanini karamũtindĩkaga kamũnina
akorwo ni kamurimu kanini karagutindikaga kuraga ni no yona ndubatie gukwira kwene ni uru ni ma spirit moru muno mau kwanza gukwira kwene ati andu magiika me gukuirukia obatie ngai agakuonia atiriri we ni urenda gukua coka kwanyu na agata manjire ora ihenya muno ugakwire kuo ya gucoka agakuhege spirit ugainuka kwanyu wega ugokona na andu anyu aria muterigaine ugacoka ugakoma andu makeo yarokire na arapas kiu niguo kuo kihoreru no ithuguthukanio ici ithuguthukanio icindwe kwa jina la Yesu Kristo ishidwe sana na ngai atuhe ugi uria tungihota gutwarana nake wega ate Isaka akuhiriria gukua etiria ariu ake akimera ni ngiria gukua riu ndenda kumurathima niki ithuĩ tũtangĩgĩa na spirit iyo ya gũtuonagia tũkiria gukua ni nigetha turutire ngai witũ magongona maria magĩrĩire na tũbange family citũ wega ni tondu ni kwaga ni kwirigurirwo na kwaga kurutagira ngai magongona athuri acia teneri ona aria mekuo thaa ici amwe aingĩ njũĩ ri ni marutagira ngai gongona ni ndi mutungatiri na taru mweri 25 ni ngathi na hunjia tana gwitu marutire nyumba itu igongona ria ngatho na ndi mutungatiri no thie ndirutire no niiri ndibatie kwirutira igongona batie gukona ni na munabii wakwa munene uria ndihokete nake andutire igongona na ni kuri aria ndirathie kurutira magongona uguo niguo refo ya ngai itwaranaga uguo niguo refo ya ngai itwaranaga ungiaga uge wa gucokagiria ngai ngatho na kumurutagira magongona moheri nikio wonaga sometimes kwina ge spirit gioka gia kuguthorimo gia kunina tondu we ndurari na ruirigo tathi na mbere na mandiko na ni ngamuhonokia moko-ini ma Amisiri ona ma andu aria othe mamuhinyagiriria riu thie na mbere na guthoma ngimaingata ngimaingata ngimwehereria gicoka ngimuhe bururi wao ningi ngimwira atiri nie ni nie Jehova ngai wanyu uguo niguo ngai araiga mutikana tie ngai cia Amori aria ene bururi uyu mutuire no riri ngai ni arakanania akaiga atiri wathie bururi ucio rathie ri tiga gutia ngai cia kou weririkana ngai yaku ya kurutire Kenya gigutwara kou tiga guthi kuoya ngai ng'eni haleluya ona tungatiri tutige kuoya ngai ng'eni ati nigetha makanitha manene na tugie na mapower twitigirwo andu ni maikare na ngai yao ngai uria wakuhonokirie kuma square 1 twarana nake ngai uria utwaranite nawe Mr. Kaburi ona ungitonga utonge no gĩigweta SK Macharia wa Royal Media ona ugie ngumo nene uguo werimini kwi ngai yaku na wona gutiri hindi ukanyaririka kiria gitumaga andu manyaririke ni kuma kwi ngai yao magathi kwi ngai Jehova araiga atiri kai mwariganirwo niki na nikio gitumite Midiani na Amaleki mamunine mugiuka gwaka magongona mangi muking'etherwo ni thu cianyu riu Jehova aramera atia no riri uge wakwa mutia wiguire matigwire uge wa ngai tigai kwaga kuigua uge wa ngai ni ndi Josiah ndi munabii wa ngai njukite ha nigetha ngwaririe igua uge wa ngai mwaka uyu wa 2023 ndukambiririo tarutire ngai igongona wirutire igongona rio heri kana urute igongona ria ngatho magongona ni meri nigetha ngai atwarane nawe nigetha ono ngikagenderwo ni thu ciaku ri itikagĩa no hoti iguru riaku thiini wa ritwa ria Jesu thoma nake mũraika wa Jehova rĩu 11 nake mũraika wa Jehova agĩgĩthiĩ agĩikara thĩ gĩtina-inĩ kĩa mũgandi o kũu Ofira na mwene guo arĩ Joashu Mwabiezeri na rĩrĩ hĩndĩ ĩyo mũrũwe Gideoni arĩ kĩhihĩro-inĩ kĩa ndibei akĩhũrĩra ngano hau thĩinĩ amehithe ndikono ni Midiani nake mũraika ũcio wa Jehova akimumirira akimwira atiri Jehova hamwe nawe we njamba ino iri hinya nake Gideoni akimwira atiriri mwathi wakwa Jehova agikorwo hamwe na ithuĩ niki gigitumite maundu maya mothe matukore ningi ri kai mawira make maria makugegania makiriha maria maithe maitu matwiraga uhoro wamo makiugaga atiri ithe Jehova ndatwambatirie agituruta Misiri no riri riu Jehova ni atutete agaturekereria agatuneana moko-ini ma Midiani ake Jehova akimoria akimarora
akimurora akimwira atiri thie na hinya uyu wina guo ukahonokia Israeli umarute moko-ini ma Midian. Hallelujah. Yes. No igwa karugano ka Jehova. Yes. Kurekereria turarekereria. No nä ndä renda andå a manyite å ndå no igua karugano ka Jehova. Jehova nä amera wega atä rä githä tinie ndekire githä må tiagä å kire gå kå rå må kä garå rå ka må kä ambä ria gå tungatä ra ngai cia andå aya githä må tiakiumire Kenya må gä thiä bå rå ri wa Amerika må kä ambä rä ria gwä ka ta bå rå ri å cio må kä riganä rwo nä ngai yanyu rä u rä githä ona ithuä twä gå kå Kenya githä tutiagäkinyire handå tå kä riganä rwo nä ngai ä rä yahoyagwo nä aciari aitå å rä a matuonetie wega gå thiä kanitha å rä a matuonetie wega andå makä ambä rä ria rä u kå ingä ra ikundi-inä ingä bane andå makä gä a na kä wä tä kä o kä ngä bane. Haleluya. Ndaiguire må hunjia å gä akiuga atä rä rä nginya å rä a ngå rino ciakoretwo cihokete ngai rä na nä magå tirä må ndå to history ya må ndå gwä two må kå rino yarä nä å horo wa thingu na å horo wa na kuinaina mbere ya ngai na kurutira ngai magongona ati andu acio ni mathiaga rugendo runene muno mathiete kirima-ini gia thiko mugwanja na makiuma hau makarutira ngai yao igongona no ri tondu wa ujanja wa nduri kuri andu mokite makaharukwo ni spirits magathukia kigongo magathukia riri ucio wa kurino angi makamberia kuingira kuna angi makamberia gwika mitugo itekagwo ni andu acio riu tuima uhoro-ini wa ungai tuoya mitugo ya undurire twambiambiriria kumika na let me tell you andu acio tio aika matiri aika mena ma spirit maigirite mamang'etheire na marenda kumatamburanga mwico uhoro ri gutiri hindi ungithie kirabu-ini ati kana uthie kundu guo wambirie guconorithia ngai uria uikaine ni ngai acokia gutigia guo muico horo mundu ucio anyitagwo ni kimurimo kirarigithia kuria kiumite gikaninyarire indo ciake giacoka gikamutiga irima-ini tondu Jehova ndakareke mundu mwaganu ethiire o uguo ataheritheirio waganu wake riu ithuĩ tutigite ngai itu tugathie kuri ngai ng'eni tugaconorithagia ngai witu atarunie Pastor Josiah nyambiririe guthi kuinaga kirabu-ini riu ni ndĩinithia mogithi ngacoka ngai mahau ngatonya kigongona-ini hari na uthamaki umwe ukwambarara kuri uria ungi na uthamaki uria ungiambarara kuri uria ungi no wa Jehova ngai witu ucio uthamaki wa Jehova ni uguka wirwirire na werwirira ndigutigwo ndi handu hega andu ni mekuona thiku igiri ithatu thakarirwo ni muturire ucio muno ati nginya ndiraigirwo mu Guinness hau nyuage ngeinaga ati ngacoka ngai mahau Saturday kana Friday ngathie Sunday kanitha-ini ngeraga andu ni ciana ndirethera mutu haleluya ciana icio ri ihinda nä rä gå kinya Jehova ngai etetere tondu kiria kitheru gitingä thå kio ngai akirä te na gå tirä hä ndä ngai angä tä kä ra å thamaki wake å nyarirwo na nä kä o Jehova aimä rä ire Gideoni erire Gideoni atä hau twathoma thiä na hinya å cio wä naguo å honokie Isiraeli rä u kwä na å ndå ndä renda kuga andå maraiga ndirä na kä ndå ingä rutä ra Jehova ruta kä u kä nini wä nakä o å honokie nyå yanyu å honokie må tå rä re waku wirutire igongona mbere ya ngai ria kwambiriria mwaka wa 2023 na wona gutiri hindi uguconoka na wirutire igongona ria kwambiriria ria kuhinga mwaka wa 2020 wa 2022 na wona gutiri hindi uguconoka kiria gitumite andu mage kuona ngai na kiria gitumite andu menyararithie ni tondu wa kwaga guthikiriria ngai na gutwarana na ngai na reke ngwire ndirie mundu ungi ndiramwira atiriri hindi ngiri itananyitwo ri kuri hindi ngi ndatwaranite na group uguo we na group yo nima ni kwaria horo wa mandiari njega no andu acio ri ni mathiete muno makahana ta matherema na makagia na makari no andu acio amwao ri ni mathiaga kundu gwi kundu mathiaga na kundu kuu mathiaga ri ni ndakinyete nie kwirwo no ni itanathie ri niguo ndokira ihukanio igioka ngekatia nyito no ndirakwira atiriri mundu wa ngai ni ukumenya andu acio ta arata akwa eri gutiri uturaga Nairobi ino na ni andu mari na makari kumbe mari ma maruni magitahwo makiharagana
makihinga makanitha thaa ici matũraga kũndũ mehithĩte ona matingiumĩra matikona tondũ ũrĩa marĩ na igweta inene niĩ ta harĩ ũmwe wanjũririe atĩrĩrĩ Josiah ũhunjĩtie mĩaka mĩingĩ na ndũrĩ nginya ngari kaĩ ũhunjagia Ngai ĩrĩkũ niĩ ndĩrokire thaa ici ndĩrahunjia ndĩragũrire ngari arĩ na haria ndĩragũrire ngari kuoya haha ngakũgũrĩre nyama haica haha ngakũgũrĩre nyama niĩ ngakĩhaica Ngai niĩ ndĩ ngari-inĩ ĩyo ngathingĩrĩraga ngĩũragia Ngai atĩ kaĩ niĩ ngĩgũtungatagĩra ũtakĩnjũĩ tũkĩrĩ obici ĩmwe na mũndũ ũyũ tũrutaga wĩra ũmwe na mũndũ ũyũ kaĩ wakĩmũneneheria mũcara wakwa wanyihia nawe ũkĩrĩ mũrĩhi woma na nĩ wĩigananagĩria na ndũrĩ mawara nawe Jehova rĩ ndũrĩagĩra mũndũ ng'ũrũ nĩkĩ haha niĩ ngirĩte ũguo rĩ kumbe mũndũ ũyũ harĩ Ngai ĩngĩ onire yamũhe riri Ngai agĩcokire kĩmũgũithia ĩkĩmũkurumania nginya akĩaga riri ndĩrenda kuga atĩa mũndũ wa Ngai tũra na Ngai ũrĩa wĩ waku ũrĩa wakĩambĩrĩria Isiraeli mambĩte magathi kwĩ Ngai ĩngĩ na gũtirĩ ũndũ matonire no hĩndĩ ĩrĩa Ngai arĩirie Gideon tathoma hau he maandĩko ngwenda tũrĩkie namo ona Ngai arĩte Gideon thina hinya ũcio wĩ naguo rĩ tathoma hau rĩu nĩgetha tũrĩkie atĩ thiĩ na mbere ũguo githĩ ti niĩ ndagĩkũrekia ũgeke ũndũ ũcio nake agĩkĩma ũrĩa Ngai andekete nake agĩkĩmũcokeria atĩrĩ hĩ mwathani niĩ ngũkĩhonokia Isiraeli atĩa kuona atĩ mbarĩ itũ nĩyo mbarĩ itũ nĩyo nĩyo thĩni gũkĩra ĩrĩa ingĩ ciothe cia Manase na ningĩ nĩ niĩ mũnyinyi wa arĩa angĩ othe thĩinĩ wa nyũmba yakwa nake Jehova agĩkĩmwĩra atĩrĩ ti-itherũ nĩngũkwĩra hamwe nawe ti-itherũ nĩngũkorwo hamwe nawe nĩngũikara hamwe nawe nĩngũikara hamwe nawe na nĩũkũhũra Amidiani nĩũkũmahũra ũmanine ta marĩ o mũndũ ũmwe tũthiĩ na mbere nake Gideoni akĩmwĩra ũũ atĩrĩrĩ ingĩkorwo nĩnjĩtĩkĩtie nĩwe ingĩkorwo nĩnjĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe ũngĩkorwo nĩnjĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe kĩnyũria kĩmenyithia gĩa atĩ nĩwe ũraria naniĩ ndagũthaitha ndũkae kuma haha ĩni mũira wa njoke haha harĩ we ndute kĩndũ kĩrĩa ngwenda gũkũhe ndĩkĩige mbere yaku thikĩrĩria rũkinyia hau na nĩtũkinyie hau nĩtũgathi part 2 na maandĩko macio mũthenya ũngĩ hatina problem tondũ he ũndũ ngwenda andũ manyite na harĩ ũndũ itekwenda kũraihia rũgano nĩgetha andũ matikanyite maũndũ matiganĩte niĩ nyendaga kũheana kiugo kĩa ndagĩka nini kiugo andũ mekũhota ku understand na megũthikĩrĩria from 1 to 8 ndekwĩra atĩrĩrĩ Gideon erwo nĩ Jehova thiĩ ũkahũrane na Amidiani rĩ na nĩngũkorwo hamwe nawe rĩ na Amidiani acio nĩtũkũiguĩte maingĩhĩte ta ngigĩ rĩ no haha Jehova iga atĩa ũthiĩ ũmahũre tarĩ o mũndũ ũmwe ũkũhũrana nake nake ngũmaneana moko-inĩ maku Amidiani na Amaleki ũmahũre tarĩ mũndũ ũmwe ũkũhũrana nake Gideon erire Jehova atĩrĩrĩ now Mr. Kaburi ũthikĩrĩria wega mũno kiugo kĩu nĩkĩndeithagia mũno na andũ aingĩ matikĩnyitaga atĩ Gideon erire Ngai atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩnjĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe rĩ ikara haha na ndũkaime haha tondũ nĩ wanjarĩria ngũrutĩre kĩrĩa niĩ ngwenda kũruta haleluya Ngai akwarĩria ndũbatiĩ kũrekia thĩ ũguo aca ũbatiĩ kũmwĩra tondũ nĩ wanjarĩria mwathani rĩ ikara haha niĩ ndute kĩrĩa ngwenda kũruta nĩ kĩrĩa we wĩna hinya wa kũruta nĩkĩo ũkũruta gĩtuĩke igongona rĩa kũhinga mwaka wa 2022 nĩ kĩrĩa wĩnakĩo ũkũruta gĩtuĩke igongona rĩa kũhingũra 2023 nĩgetha Ngai atwarane nawe Gideon arigire kwĩra Ngai atĩa nĩ ndaigua we nĩ sawa basi kĩnjĩkĩre hinya ũcio wanjĩra thiĩ ngarũe na Amidiani Gideon erire Ngai ikara haha okorwo nĩwe wanjarĩria ngũnengere kĩrĩa niĩ mwene ngwenda gũkũnengera andũ aya kĩrĩa ingĩenda kũmacanũra ona waigua tũgĩkwarĩria wathikĩrĩria kiugo gĩa kũrathima tiga kũreke o gĩikare o ũguo kĩhandĩre mbegũ ĩra Jehova atĩrĩrĩ tondũ nĩwe watũma thikĩrĩrie video ĩno rĩ ya Pastor Josiah na Kaburi rĩ tondũ nĩwe watũma njigue ũhoro ũyũ rĩ rĩu nĩ ndamua
mwaka wa 2023 nĩ ngũruta igongona rĩa kwĩyohithania na mwaka ũcio ũtuĩke kĩrathimo harĩ niĩ na nĩ ngũcokia ngatho ndute igongona rĩa ngatho tondũ niĩ na mũtumia wakwa na ciana ciakwa na mami witũ kana my brother nĩ tũikarĩtie wega no ngĩkorwo kũrĩ andũ morĩire njohi-inĩ thiĩ marutĩre igongona rĩa kũmatigithũkania na njohi ũngĩkorwo kũrĩ andũ morĩire mawaganu-inĩ matiganĩte rũgamia igongona mbere ya Ngai ĩra Ngai ta Gideoni angĩkorwo nĩwe wanjĩra ikara haha ngũhe kĩrĩa niĩ ngwenda gũkũhe tiga kũreke wega wa Ngai ũgũkore tũhũ na tiga kwenda kwĩnyitĩra neema ya Ngai o ũguo tũhũ mĩnyitĩre na igongona na nĩ ũkuona ũrĩa Ngai agũkũrathima niĩ nguga andũ aya marathimwo nĩ Ngai thoma maandĩko macio wega twarana namo wega part 2 nĩ tũkaria ũrĩa Gideoni athire agĩthiĩ nginya akĩhota Amaleki tondũ Gideoni no nginya nĩerirwo nĩ Ngai thiũmomore kĩgongona kĩa Ngai cia Baali nĩgetha thĩinĩ wa kĩgongona kĩu kĩa Ngai cia Baali ũnjakĩre igongona rĩakwa rĩrĩa rĩtanĩtio nani nĩkĩo ndĩraiga no nginya tũmomore magongona ma Baali no nginya tũmomore magongona ma ganga no nginya tũmomore magongona ma irumi tũmomore magongona ma mĩrimũ ya cancer tũmomore magongona ma mĩrimũ ya cukari thĩinĩ wa magongona macio rĩ twake kĩgongona kĩa ũhonio kĩrĩa gĩtanĩtio na Ngai na wona twaka kĩgongona kĩa ũhonio rĩ mĩrimũ ĩyo ndĩkũgĩa na hinya igũrũ ritũ rĩngĩ mathĩna macio matikũgĩa na hinya igũrũ ritũ rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ũrĩa ũtũraga muoyo kĩrĩa gĩtũmaga tũhotwo mbara-inĩ nĩ kwaga kwĩra Ngai ũguo wanjĩra ikara haha ngũhe kĩrĩa niĩ ngwenda gũkũhe Ngai ndangĩkwarĩria ũcoke ũreke athiĩ o ũguo ta mũthuri wa itũra nĩguo nĩ ũru ona mũthuri wa itũra angĩigua mũkĩro wa kwanyu rĩ oke kũmũtigithũkania mbara rĩ mũndũ mũũgĩ nĩeraga mũthuri ũcio wa itũra ndũgũthiĩ o ũguo tondũ nĩ watuĩte kambu kemba hacia ĩno ũgecokerie ngatho nĩ tondũ nĩweka wega tondũ tiga nĩwe woka watũtigithũkania nĩ tũngĩoragana nake Ngai ndangĩũka akwarĩria ũguo ũcoke umagare atĩ ũmwĩre we nĩ tũkwaranĩria Ngai no nginya ũmwĩre tondũ nĩwe wanjĩra rĩ gĩikare haha ngũhe kĩrĩa ngwenda gwĩka atĩa ngũhe nĩ ngwenda tũkinyie hau nĩgetha tũgĩe na time ya kũhoera andũ aya na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ agũtũrathima hoya karibu sana amina mahoere ndikũria ũndũ ũtambĩte kũmahoya haleluya no ndĩrakuona na Ngai nĩ akũrathimĩte mũno mũno na njĩra nene na andũ aya ndathũra rĩrĩ kuongerera ciugo ndakũrora ũguo tondũ wa rĩrĩ nĩ ndĩrenda nawe station ĩno yaku rĩ no nginya ũmĩrutĩre igongona nĩ ũhoro wa ma ya kũingĩra 2023 no nginya ngũkuona no ũnyone kana wona mũtungatĩri waku ngwenda kuona we tondũ nĩwe woka na ũhoro ũrĩkũ kana wona mũtungatĩri mũthĩnjĩri ona ingĩkuona na ndĩmuone rĩ we woka na ũhoro ũcio rĩ tondũ harĩ ũndũ wanja naguo rĩ ona we ndũbatiĩ kuma ũguo tondũ nona niĩ nani taru mwaka ũyũ ndiakwĩra mweri 25 rĩ nĩ ngaguthũka mũciĩ nĩ wanjĩra nĩ ũrathiĩ na atungatĩri maigana ũna na nĩ ngathiĩ na atungatĩri ana no tũrathiĩ nĩgetha niĩ ndute igongona rĩa ngatho nĩ ũrĩa Ngai atwaranĩte na mũciĩ witũ kũrĩ mĩciĩ thikanĩte kũrĩ mĩciĩ ĩrwarĩtwo kũrĩ mĩciĩ nyarirĩkĩte no witũ Ngai nĩ eheretie mathĩna macio mothe ndikuona tarĩ kawaida mwaka mũgima nĩ nguona nĩ Ngai ũgĩte hamwe na ithuĩ koguo nĩ Ngai nĩ aheire ũgĩ ũcio na akĩmenyithia kĩrĩa gĩtũmaga tũhote ngoma nĩ gũthiĩ mbere ya Ngai kũmũthaitha na igongona reke tũhoe nĩgetha andũ aya nao ti niĩ ngũmahoera ũngĩ tondũ ona ũhoere mũndũ kĩrathimo atĩ receive your miracle amũkĩra ngari amũkĩra mĩgũnda na mũndũ ũyũ ona magongona mamũrigicĩirie ũũ gũtirĩ handũ kĩrathimo kĩu kĩngĩingĩrĩra nĩ ũgĩ wa kũmoka ũmbo-inĩ tũkũmũhoera nĩ ũgĩ wa kũmathia Ngai tũkũmũhoera nĩ ũgĩ wa kũrũgama mbere ya Ngai na igongona ũngĩkorwo thũ ciaku ciathire kwa ngori ikĩruta igongona rĩ nawe thiĩ kwa Ngai na wona wambararia igongona rĩa Ngai rĩ ici ciago igũkurumana we ũtigwo ũgĩthamaka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mwathani ta ũrĩa ũtũraga muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ ndetĩria andũ aya ũgĩ mambate
moke kĩrĩma-inĩ Yes. makũrutĩra igongona Yes. igongona rĩa kũhinga mwaka Yes. rĩa gũkwĩra nĩ wega Jehova Yes. igongona rĩa kũhingũra mwaka wa 2023 Yes. rĩa gũkwĩra Jehova twarane nao Yes. arĩa mohetwo mohoro arĩa arwaru mahone arĩa mekorokoro maime Yes. arĩa arwaru ngoro mahone Yes. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Amen. arĩa me mabũrũri ma ũgeni mwathani Yes. makinyĩrwo nĩ ngumo ĩno njega Yes. menyitithanie nawe Ngai Amen. matigatungatĩre Ngai cia ũgeni Amen. no magũtungatĩre Ngai Amen. matigathiĩ na mĩthiĩre ya ũgeni Amen. no mathiĩ na mĩthiĩre yaku Jehova Amen. tondũ we mwathani arĩa matũraga gwaku Amen. gũtirĩ hĩndĩ maconokaga Amen. nĩ twamarathima Yes. nĩ ndarathima kambũri mwathani Amen. nĩ ndarathima bũrũri witũ wa Kenya Amen. nĩ ndarathima kaunti ciothe cia Kenya Amen. nĩ ndarathima mabũrũri mothe ma thĩ Amen. mũndũ wothe ũkũigua Amen. mwathani mahunjio maya Amen. na ũjumbe ũyũ na ũnabii ũyũ Ngai Amen. ndahoya bũrũri ũcio arĩ ũrathimwo Amen. na ĩgwatĩre bũrũri ũcio irathimo Amen. ciaku irĩtĩmagwo nĩ thutha nĩ kĩeha na maithori Amen. igĩe hamwe nake Yes. nĩ twamarathima na rĩtwa rĩa Jesu Amen. twahoya na gwĩtĩkia Amen. amen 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 Ndĩro kũhoyaga rĩ rishana rabakiri bashanta ndeciria atĩrĩrĩ Yes. mũtungatĩri yes ũcio nĩ mũrimũ ũkoretwo na andũ yes na kwĩ mũndũ ũkũhona yes mwaka ũyũ mwerũ amen thutha wa kũigua ciugo icio yes na nĩkĩo niĩ rita rĩrĩ nĩ nduĩte atĩrĩrĩ mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga rĩ yes atungatĩri moke tũheane ũhoro ũyũ mwega yes tondũ ciugo icio wari nĩ cia bata mũno ona ithuĩ gwitũ nĩ tũinũkaga o mwaka yes tũgeta athĩnjĩri Ngai yes magoka yes tũgathiĩ na mbahaca citũ yes tũgathiĩ tũgacokeria Ngai ngatho yes na tũkahoerwo mwaka ũyũ mwerũ yes rĩu Ngai ambanĩrĩria nao yes Januari ũmeke wega Yes. mweri wa ĩrĩ Yes. nginya Dithemba atĩ na tũngĩgacemania haha hĩndĩ ĩngĩ Yes. nĩ tũgakwĩra nĩ wega na Ngai ndũgetĩkĩre mũciĩ ũkorwo wĩ wa gũthikana Yes. kana wĩ wa ndwari hallelujah kana wĩ wa mĩrimũ ũciakĩre nguo ũgĩ ũguo nĩ roho wa Ngai wa kũhũthĩra yes tondũ andũ aingĩ nĩ magũmĩirwo nĩ maũndũ mĩciĩ yao yes ũgakoraga atĩ mathikanaga o mwaka Yes. kana mũrimũ nĩ waregire gũthira mũciĩ ũcio Yes. kana gũtirĩ kĩndũ mangĩhanda kĩmere Yes. kana matũraga mamenanaga Yes. tondũ nĩ kwagire mũndũ wangĩgĩa ũgĩ Yes. mathiĩ mbere-inĩ ya Ngai kana kwĩ mũthĩnjĩri Yes. marute igongona Yes. nĩgetha kĩũndũ gĩkĩ kĩehere gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga nĩ ngwenda we wĩ hau ũngĩkorwo ũgũmĩirwo nĩ ũndũ o wothe Yes. na no wende kũruta igongona mbere ya mũthĩnjĩri Ngai mũtungatĩri Josia aragũtũma kwĩ mũtungatĩri waku na ona no ngũhimize no ũkorwo ũtarĩ na mũtungatĩri waku na no nyende kuma ũmũthĩ mũtungatĩri Josia akorwo mũtungatĩri waku Yes. na nĩkĩo tũheanaga namba cia thimũ namba ya mũtungatĩri Josia nĩ 0722 Yes. 444 785 yes ũguo nĩ kuwa 0722 44 47 85 Yes. mũhũrĩre thimũ Yes. nĩ mũthuri wa bata ndakũmaga mũndũ amũkĩraga mũndũ o ũrĩa ũhana Yes. na ndakwĩria niĩ ũngĩona mũndũ ndĩrarehe haha tondũ niĩ ndĩ mũndũ ũrĩa nake ũtuĩragia maũndũ mũno na nĩ ũnjũĩ yes kũĩ mũno ndonaga itherũ niĩ ndiendaga itherũ no tondũ ũhoro mwega rĩkĩre ndũrĩkae gũthũkĩria kĩrĩa niĩ reke ngwĩre ũngĩkona mũndũ ndĩrarehe haha nĩ mũndũ ũraheana ũhoro ũrĩa niĩ nyendete ũhoro wa ma ũhoro gũkũra mũndũ ũkombo-inĩ hũrĩrai mũtungatĩri thimũ na nĩ ngũcokera namba yake rĩngĩ nĩ 0722 444 785 amen ũyũ nĩ mwaka mwerũ tũkwambĩrĩria na mwaka mwerũ Ngai witũ atwĩke wega Ngai witũ atũige wega na inyuĩ mũtwaranĩte na ithuĩ mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga family Ngai witũ amũrathime mũno namba ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga nĩ 0723 023 684 and God bless you so much amen asanteni shalom shalom